Thutha wa Francis Mukura, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 24 gũkua na njĩra ĩna kĩriga mathaa manini thutha wa gũikio ngono buroti-inĩ cia Kagũndũ-inĩ, kũrĩa borithi maugire eitire na mũko wa kĩnyatha gĩake. Rĩu bamĩrĩ yake nĩ ĩreganĩte na maumĩrĩra ma ũthũrimi wa mwĩrĩ wake marĩa mekĩtwo nĩ mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari mocarĩ-inĩ ya Murang'a taũni, na marĩa maugĩte akuire kumana na kwaga rĩera nĩ kũhihinywo nĩ kĩndũ gĩceke mũmero. Twĩgũthiĩ kũrĩa postmortem nĩ twerirwo tume nja twĩta bamĩrĩ na twabatiĩ nĩ gũkorwo hau. Maumĩrĩra marĩa maumĩrire timo twetereire, tondũ kũringana na ũrĩa niĩ ndathire ngĩona mwĩrĩ na maumĩrĩra marĩa mauma ndiganĩrire niĩ ndĩ ta sister yake. Hau kabere andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ makoretwo matarĩrio ũrĩa mamũkorire ahana mathaa manini thutha wake gũkua. Ũthiũ hatirĩ handũ atarĩ thakame, kĩni gĩkĩ kĩa haha thĩinĩ nĩ kiumbu gĩkauma nja, na nĩ aroneka gũkũ nĩ mũndũ warĩraga tondũ ena maithori maingĩ biũ gũkũ. Twagĩcoka twamera matũhumbũrĩrie kana no matũhumbũrĩrie cati, matũhumbũrĩria gũkũ mbaru-inĩ nĩ tũkuonaga tarĩ gĩkinya gĩa kĩratũ. Haha nĩ aroneka nĩ ta mũndũ ũrĩnona ũrĩa ũringithagio handũ hagakati, haha mũtwe nĩ mũhondoku. Na rĩu seneta wa Murang'a Joe Nyoto na wakiri Ndegwa Njirũ mahithũkĩire borithi ya Kagũndũ-inĩ makĩenda gũcokerio ciũria cia ũrĩa Mukura akuire moko-inĩ ma borithi. Oho makiuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũthing'ĩrĩria ũthũrimi ũngĩ kĩũmbe wa mwĩrĩ wa Mukura. Mandĩkĩte wega OB matiakorire Mukura acuhĩte harĩa, mamũkorire thĩ ena karũrigi ngingo na kangĩ harĩa ndirisha, no matirauga no warengire akorwo nĩ kwĩiteitĩte getha mũkore thi. Mandĩkĩte nguo yake ya thĩinĩ nĩyo arabũthĩire gwĩcuria nayo. Niĩ ndĩrauga ũrĩa ndathoma OB ũrĩa yugĩte, niĩ ndiũ kana nguo ya thĩinĩ ĩkoragwo na karũrigi kana ndĩkoragwo na karũrigi. Ribotera Inooro TV kuma Kagũndũ-inĩ ka Ndara, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.